Mwathani agocwo ringi. Kenjoe kamweke gaka ndi welcome thini wa nyumba ya baba tondu nikuo tukire nigetha tukene nigetha turathimwo na nigetha tuinuke twina kirathimo. Muigue mwe welcome na tukiambiriria githomo kia muthenya wa umuthi. Nake Jesu akianirira na mugambo munene akiuga atiri, awa nindakunengera roho wakwa o moko-ini maku. Na arikia kuga uguo agituikana. Mwathani mwega na mutugi nitwoka mbere yaku rucini rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni undu wa gutugomania nyumba-ini ino yaku. Ni wega Mwathani tondu ni utwitite hena gitumi. Ni wega Mwathani tondu ni twetereire kirathimo giaku. Ni wega Mwathani tondu ni twetereire kuma kuri we. Na nikio ni twahoya rucini ruru wambaniririe hamwe na ithui turathimire mawira maria mothe tugwika thiini wa giikaro giki. Wambaniririe hamwe na ithui utwarane na ithui o nginya kirikiriro Mwathani. Namo maroho moru mangikorwo me thiini wa nyumba ino magwitumwo na magutumwo Jehova twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na nigetha tuikare twi hamwe nawe na nigetha tukorwo twi hamwe nawe. Na ni wega-ini no tugi-ini waku na murugu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Naguo rwimbo rwa gututongoria rukuma igana ria 191 muhonokia arogocwo. Muhonokia arogocwo ithuĩ andũ ake Praise Jesus. Hallelujah. Geithia neighbor mwira muthi kuhana atia guku. Tuoni gwa thamaki wa iguru kahana. Hallelujah. Makofi. Hallelujah. Makofi kidogo. Mwenda
maana ametutendea. Koraje soro mwana ni agereire. Tutoka kumwabaria roshini roro wega. Tukiwa gutiri ukitake. No wetu tuoka kwabararia roshini roro wega. Abararia moko maku aje kwira Ngai ni agereire. Mwabararia moko maku aje kwira Jehova ni agereire tutoka gutiri ukitake. Twagotogeria we munene wa nene we mutheru wa theru twakwambararia roshini roro rwega kiugaga gutiri ungitawe munene wa nene.
rĩtwa rĩa mũrũgwe Jesu Kristo nĩwe twambararia kĩroko gĩkĩ nĩtwe twatĩa nĩwe twanenehia gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe igũrũ na thĩ nĩciyũire riri na ũtugi waku Ngai turenda kuga nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo nĩwe twambararia igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩwe twatĩa igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩwe twainamĩrĩra igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩ tondũ nĩtuonete wega na ũtugi waku Mwathani we nĩwe ũtũtugĩte ũgatũkinyia haha tũkinyĩte we nĩwe ũtũranĩte na ithuĩ ũgatwĩka maũndũ manene nĩkĩo tuoka gũkwambararia nĩkĩo tuoka gũgũtĩa nĩkĩo tuoka gũkũinamĩrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwaparara nĩ wega nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku Mwathani kiugĩte tũũke ihingo-inĩ ciaku Mwathani tũingĩre ihingo-inĩ ciaku Jehova tũgĩkwambararagia tũgĩgũtĩaga tũgĩkũgocaga tũgĩkũinamagĩrĩra Mwathani ũguo nĩguo tweka kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũũĩ nĩwe hinya ũrĩa tũũĩ nĩwe tha iria tũũĩ nĩwe ũtugi ũrĩa tũũĩ gũtirĩ hangĩ Mwathani tũngĩteng'era tũhonoke gũtirĩ na rĩũrĩra rĩngĩ tũũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe rĩũrĩra ritũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwaparara nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai ndĩragũtĩa nĩ tondũ wa mũndũ o wothe ũkira thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai twagũtĩa nĩ tondũ wa grace ya gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũtonye ihingo-inĩ ciaku Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ to mũhaka nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũtheru mũno ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtũrekera mehia maitũ nĩ tondũ ti itherũ tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ twĩhenetie na ũhoro wa ma tũngĩkorwo arĩ thĩinĩ witũ Jehova tuoka kuga nĩ tũkwĩhĩirie nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka ngoro citũ nĩ ndwaru Mwathani nĩ twagũthaitha we ũthaithagwo ũrĩ igũrũ harũrũka Mwathani ũtũhonerie ngoro citũ harũrũka Mwathani ũtũhonerie mĩtũrĩre itũ harũrũka Mwathani nĩ tondũ tangĩharũrũka tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Ngai twahoya presence yaku ĩtwarane na ithuĩ twahoya ũtugi waku Mwathani ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ we nĩwe ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru tũke kũrĩ we ithuothe anogu na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia mĩrigo nĩ mĩingĩ Mwathani ĩrĩa tũtitikĩte tũtingĩhota kũmĩhitha na kũrĩ we Mwathani we ũrona mĩrigo ĩrĩa twĩ nayo o ũmwe witũ Jehova ĩtĩkĩra tũgũtũrekera ĩtĩkĩra tũgũtwaũra mĩrigo nĩ tondũ tũkĩte kũrĩ ũrĩa waũraga mĩrigo tũkĩte kũrĩ ũrĩa tũtungatagĩra tũkĩte kũrĩ ũrĩa tuonekanagĩra twaũra nĩ twagũthaitha twaũra mĩrigo mĩritũ ona ĩrĩa mĩhũthũ Ngai ĩrĩa ngiragia tũkuone ĩrĩa ngiragia tũkwambararie ĩrĩa ngiragia Mwathani tũke kĩgongona-inĩ gĩaku ũrĩa ũkĩenda Jehova twaũre Ngai nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ithuĩ nĩ kũũtũmba watũmbire we wĩ Ngai na tuombirwo nĩ mũndũ nĩkĩo Mwathani tũgũgũtĩa Ngai nĩkĩo tũgũkwĩnyihĩria nĩ tondũ ithuĩ tũikaraga kahinda kanini Mwathani thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tũkehera no we ũtũrĩtie ũrĩ Ngai nĩ tondũ we nĩwe Jehova ũrĩa ũtũũraga twarĩ ũtũũraga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwaparara nĩ twakũnenehia Ngai nĩ twagũtĩa Ngai witũ na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani haha tũkinyĩte nĩ woĩ na tũkagũtĩa nĩ tondũ nĩ twakũhoirie tũhe thirikari na nĩ watũheire Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku amũkĩra ngumano wamũkĩre ũgoci Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ikonomi ya bũrũri ũyũ ũguo thiĩte na hau ĩkinyĩte tũrenda kuga nĩ wega nĩ tondũ tũtiagĩte gĩa kũrĩa tũtiagĩte gĩa kũnyua tũtiagĩte Ngai witũ kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega no gĩsupply Mwathani gũtirikanaga na situation kana circumstances Ngai witũ tũheaga o mũthenya nĩkĩo tũkĩte kuga nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ noguo ikonomi ĩhana tũragũtĩa nĩ ũndũ wa president tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa deputy wake tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa the governors and their deputies Jehovah God tũgagũtĩa nĩ senators Ngai ona tũgagũtĩa nĩ members of parliament oh God ona the MCAs Almighty Father nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte ithuĩ tũtingĩhota kũmakinyĩra tũmera ũrĩa kũhana gũkũ ground Ngai no nĩ tũĩ no tũgũkinyĩra
makinyere no makinyere nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũĩ Ngai witũ kũrĩa tũtangĩhota no ũhote gũtũthiĩra Mwathani tũthiĩra Ngai witũ ikonomi itũ Mwathani mĩthondeke nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai witũ na nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Ngai nĩ twĩkore mĩciĩ na moritũ maingĩ Mwathani Jehova kũmwe nĩ gũtumanĩte nduma angĩ makaga njĩra Ngai witũ ndagũthaitha wĩ ũharũrũkaga Ngai ũkamũrĩka ũtheri ũtheri waku wĩ ũharũrũkaga ũgacokia wendo wa kĩambĩrĩria kũrĩa kwĩna iũndũ na maũndũ Mwathani harũrũka Ngai witũ nĩgetha mĩciĩ ĩyo ĩgĩe thayũ aria kiugo nĩ twagũthaitha nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ aria kiugo nĩ twagũthaitha nĩgetha mĩciĩ itũ ikareke aria kiugo Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo gĩkaga maũndũ mothe aria kiugo Mwathani ngoro citũ igĩe na thayũ na tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro ona tũgĩgũtungata twĩ mĩciĩ Mwathani Ngai witũ tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thengio nĩ kanitha waku Mwathani ũrĩa wengũrĩire na ũndũ wa hinya wa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo twambararia tungata ciothe iria waitĩrĩirie maguta gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ wega nĩ tondũ nĩwe wonire kĩrĩa wonire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici Ngai tũgagũthaitha Ngai witũ ndũkanareke ngoro ici ciname ndũkanareke magathi marĩa iki Ngai ndũkanareke Ngai witũ magakinya handũ mateanĩrie nowe ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga harũrũka thĩinĩ wa mĩciĩ yao meke wega harũrũka thĩinĩ wa tungata wao nĩgetha ũgĩe na njĩra nĩgetha kũrĩa guothe marathiaga magetĩkĩrĩka nĩ tondũ ti watho ciaku matũũra muoyo nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa tũkĩririkana kanitha witũ wa PCA Mwathani tũkaririkana the highest office of God ona gũkũ kĩenda Mwathani ũgagwĩta nĩgetha harũrũke kuo nowe kĩndũ aku wega rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambaraga tũkaririkana kũrĩa guothe Ngai witũ andũ aku magomanĩte magĩkaĩra rĩĩtwa rĩaku Mwathani na makĩũrĩra harĩ we Ngai ĩtĩkĩra kũmaigua nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa we Ngai thengio nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yamũrirwo Mwathani nĩgetha tũgokaga na mabataro maitũ Ngai twateng'era harĩ we Ngai nĩ tondũ nyũmba yaku nĩ nyũmba njake mũthiringo rĩĩtwa rĩaku nĩ nyũmba njake mũthiringo kũrĩa tũragĩra tũkahonoka tũrĩire harĩ we Mwathani nĩgetha tuone ũhonokio waku tũrĩire harĩ we nĩgetha tuone ũtugi waku harũrũka Mwathani nĩ twagũthaitha twarana na ithuĩ nĩ tondũ we Ngai mwega rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai iria Mwathani ciharĩria nĩ ũndũ wa igeranio iria mareka tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe makuĩte nginya hau makinyĩte ona kũrĩa megũthiĩ Ngai witũ ona mahinda maya Ngai witũ mena ũhoro wa igeranio tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wanatwarana na ingĩ na manona ũtugi waku ona aya Ngai witũ nĩ mekuona ũtugi waku nĩ tondũ Ngai we wĩ Ngai nĩ ũtũranaga na andũ aku mahinda mothe twarana na ciana citũ nĩ twagũthaitha twaregana na mĩtego yothe ya ngoma twategũra mĩtego yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya atĩ andũ mekũgĩa na courage matigũtire andũ mekũgĩa na guoya nĩ tondũ Ngai witũ itarĩrĩtiri yao we nĩwe ũramarũĩrĩra nĩwe ũrathiĩ mbere yao nĩwe ũramahe courage nĩwe ũramahe kĩrĩa gĩothe mabatarĩte nĩ tondũ ti watho ciaku nĩ twakũinamĩrĩra na twagũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara Ngai witũ tũgĩikara thĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani kiugo gĩaku nĩ gĩtheru na nĩwe aria kiugo Mwathani mĩtũrĩre itũ ĩcenjie tũtikaime thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũrĩa twaingĩra Ngai no tũmenye atĩ nĩ tuonana nawe nĩ tuonana na ũtheri waku Mwathani nĩ tuona wega waku Ngai na ngoro citũ nĩ ciagĩa na hinya nĩ tondũ we nĩwe twetereire Ngai nĩ twagũthathaia na twagũtĩĩa nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Ngai tũgĩkũinĩra tũcerere tũkaigua ndũmĩrĩri yaku tũcerere tũkaigua kiugo gĩaku tũcerere nĩ tondũ nĩ tũkũbatarĩte Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara twakwambararia na twakonanahia nĩ tondũ we Ngai mwega rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo amũkĩra nguma na wamũkĩre ũgoci na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩrĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen.
kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona, damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Viumbe vipya naona, damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Sema kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu ya Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu ya Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Imba kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Thank you muno. Praise and worship. Ngai wa moyo aromũrathima na amuongerere iheo nyingĩ o ũguo mweka, mũthiĩ na mbere na ũguo. Let us appreciate them again. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na nyĩmbo, na nĩ tũkwĩra Reri District moke na nĩgetha magoce Mwathani. Kuma hau kwaya Reri District. Reri District. Buku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa, ngĩthiĩ o handũ hothe, nĩ nyonaga
1, 2, sing. Thengio muno kwaya, Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder wa Ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuomba na watoto. Watoto wote tafadhali tuje hapa mbele. Mwana utakuhota guka no areho ni muciari wake na niguo tugie ngwataniro na kuhoya hamwe. Sasa hawa washajua nini natakikana. Haya, nataka boys sasa. Bogani girls. Haya, 1 boy, 2 okay. All right. To start kwa girls. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Mazana Avaso. Philippians 4:13, it says, can do all things through Christ strengthens me. Philippians 4:13, I can do all things. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Elia Ngeshigatele and I have a
a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Praise God. Praise God again. My name is Tadin Jere and I have a memory verse. Isaiah chapter 12 verse 2, it says, God is my Savior, I will trust Him and I will not be afraid. He gives me power and strength. He is my Savior. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Sopanji Komai and I have a memory verse. Psalms 23, it says, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He leads me beside righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for who is me? Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. Your name, my enemy, my cup overflows. Surely good and mercy shall follow me all the days of my life. Never shall there be the house of the Lord forever and ever. Amen. Mwana netokinye hau. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Muride and I have a memory verse. John 3:16, it says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Thank you. Amen. Clap for Him. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jaden and I have a memory verse. Psalms 150 verse 119, it says, the Lord is a lamp to guide me, and the Lord is a lamp to guide me and the light of for my path. I will keep my solemn promise to obey my just instructions. Amen. Psalms 119, 115. Praise God. Praise God again. My name is Ezra Njoroge Waiganjo and I have a song. Blessed be your name in the land that is plentiful. Through I walk through the wilderness. Blessed be your name. Amen. Clap for Him. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Daniel Tabare and I have a song. Sing. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova mbaji wangu. Let us appreciate Him. Haya, sasa nyinyi mulikuja kama mko late. Sunday mukuje mapema, lakini mwende muimbe class. Lakini huyu alikuja mapema. Unaitwa nani? Stella. Ulikuwa unataka kusema nini? Song. Sing quickly. I want to shine, shine, shine. I want to shine. All of us. I want to shine, shine, shine. I want to shine. Wazazi tusimame. Tukiri imani ya mitume. I want to shine for my Lord. I want to shine. We appreciate all of them. Lekai tupurera tweteketie. Nejezeketie Ngai mwitha hinya wothe. Muumbi wa iguru na thĩ. Na agetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani witũ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu. Wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Akĩnyarirwo hĩndĩ ya point ya Pilato. Akĩambwo mũtĩ igũrũ. Agĩkua.
agithikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire gũkũ-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa mewona arĩa makuĩte ningĩ nĩkĩtie Roho Mũtheru nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo ũtagathira. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa sababu ya watoto. Mungu wetu, kwa jina la Yesu twakusifu na tunafurahia kwamba umetujalia neema kwamba sasa tunao watoto, na ni fadhili zako nyingi, ni upendo wako mkuu, na hapa twawapenda kuwakabidhi mikononi mwako ili Bwana waongoze, Bwana wasamehe dhambi zao, Bwana kubali Bwana kuwa mwokozi wa kila mmoja wao, wape uponyaji, wape msamaha wa dhambi, wape mwelekeo mwema wa nuru na hata mwangaza katika neno lako, na wanapoendelea hasa wakati huu wa holiday uwe pamoja na wao. Asante kwa walimu ambao Bwana wanawaelekeza na kuwafundisha mambo kadhaa, uambaliki wale wa hapa kanisani na hata shuleni na hata pia wazazi. Tunaombea jamii za hawa wakina watoto na ili Bwana wakafanya vizuri mahali waliopo, kila mmoja tunaombea rehema na amani ya Kristo. Kumbuka mahitaji ya kila mtoto aliye hapa, kaweza kumuongoza na wakaweza kufanya vizuri. Mwathani umanathime, Mwathani umamenyagirire, Mwathani umatongoragie. Twikitha wona Ngai wao na toguo mani na so many memory verses. Reke horo wa Ngai umaragirie, reke horo wa Ngai umatongoragie. Mwathani monagiririe njira, mature makwendete, matikana tige njira ya Kristo miaka yao yothe. Mature mari anathime na matugitwo nwe, na tukumbura ati ciana citu ni ndathime na igũtũrĩrie ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tukae alafu tubaki kidogo dakika moja na watoto. Habari zenu watoto? Bwana Yesu asifiwe. So niwaulize, sasa mmefunga shule? Nani amefunga shule? Nione mkono juu. Okay. Haya, nani anataka kukaa lile darasa? Anataka kukaa kama alikuwa grade 6 ama grade 4, anataka kukaa tu ile darasa tu alikuwa anaenda. Unataka kukaa the same grade. Nani anataka kukaa the same? Hataki kwenda hiyo next. All of us. You are ready to go to the next class? Now, what are you planning for this holiday? Imagine for 2 months, hamwendi shule. What will you be doing at home? What will you be doing? Utakuwa unafanya nini wakati wa holiday? Utakuwa unafanya nini? Aya. Anasema watakuwa tu wakilala. Sema tena. Helping my parents. Helping your parents. Utakuwa unafanya nini wakati wa holiday? Kusoma. Kusoma. Asante sana. Na wewe? Revising, helping my parents. Sit again. Revising. Revising. Helping my parents. Helping your parents. And that's all. That's all. Hata wengine ndio wanaingia. All right. So finally, what will you be doing during the holiday? Praying for the sick people. So EVC, kuna mmoja hapa atakuwa naombea wale wagonjwa. Thank you. Yes. Kwa hivyo make sure you make a program. We need to be praying and visiting the sick. So tunawatakia mema wakati wa holiday. Sisi kama PCA Mokoyo Church na Ebenezer Parish, we wish you nice holiday. And make sure wakati wa holiday, unasikia, usikubali kwenda mahali ambapo mzazi amekukataza. Si ni kweli? Na usikubali pesa ya bure ama peremende kutoka kwa mtu haumjui, ama mtu akwambie njoo twende mahali fulani. Hapana, usikubali. Na kama unataka kwenda mahali, unaomba ruhusa kwa nani? Kwa mzazi wako. Na ni heri kila wakati mzazi ajue uko wapi. Kama ni wakati wa kwenda kucheza, mzazi lazima atajua. Si ni kweli? Na tena tutakula peremende mingi mpaka meno itoke. Ni kweli? Haya, wangapi walikuwa mbebeba sadaka leo? Ulikuwa mbebeba sadaka? Oh, so you have offerings. Haya, mikono chini. Ni wangapi walinunua ngumu akitumia sadaka? Ulinunua ngumu, ukanunua sweet. Inua tu mkono, tutakuombea. Ulitumia pesa ya sadaka ukanunua. Ako wapi? Umemuona hapo nyuma? Oh, so hakuna mtu alinunua, alitumia pesa ya kanisa, pesa ya sadaka akanunua kitu. Umeinua mkono? Huyu. Okay. So we wish you well.
na wakati wa Christmas, the month of December unakaribia. So Mungu awabariki, tunawatakia mema, na sisi kama wazazi tukubali tu sasa tuongeze budget, si ni kweli? Manake wamesema kazi yao ni kusoma, kukula, kucheza, kucheka, hiyo yote wako tayari, lakini we are ready to support you. Tunawapenda sana watoto na tutawasupport, tutaenda pamoja nanyi, lakini mkumbuke bado January tunarudi wapi? Shule. Mwambie mwenzako shule. So usikae tu hivyo usahau kusoma, ni vizuri kujiandaa. So wish you well, na msalimie na wapatia salamu kwa wazazi wenu, kwa walimu wenu. Okay? God bless you. Tuwapige makofi wanapoketi. Thank you very much. Thank you muno Elder Wadimi na our Reverend. We appreciate them as the children goes out. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya mwega Ngai atũhe ũmũthĩ tarĩki 29 ũyũ wa 10 tũke nyũmba yake nĩ ũndũ wa kũgega nĩ maweko make. Na koguo on behalf ya mũtungatĩri ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ na ũtongoria wa kanitha nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka gũthoma. No na arĩa maratwĩrorera online platforms, hata nyinyi tunasema karibu sana, tushiriki pamoja. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ũkire gũthoma na ithuĩ, nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma gũkũ PCA Mũkũyũ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mũkũyũ, tafadhali simama. Twenda kũmenya ageni nĩguo tugacokia ngatho nĩo twĩna mũgeni harĩa thutha. Kama we ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mũkũyũ, tafadhali simama. Tujulishe tu jina lako na pale umetoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi si mgeni. Mimi ni mtu hapa. Na hapa ni kwa mama. Nimerudi kwa mama. Jitagwo Edward Kĩarie. Thoma PCA Baraka. Na ndoiga ũmũthĩ gũthoma gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ. Ndamũcokeria ngatho nĩ kuona ũrĩa mũthiĩte na mbere na ngoiga Ngai athiĩ na mbere na kũmũtanahĩra na kũmwĩka wega. Mwathani agocwo. Karibu Mr. Kieri, karibu sana nyumbani. Wagicoka Baraka uthi na ngeithi citũ cia Mwathani. District ĩrĩa ĩwĩra ũmũthĩ nĩ reri, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mauma gũkũ kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na nĩ marutĩte wĩra mwega. Ngai amarathime. Sunday no tũrorete twĩna igongona rĩa kwamũrwo kwa elders, na koguo nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kuma thaa 4. No ningĩ nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kĩa ithaa rĩmwe tu kuma thaa 2 nginya ithaa 3. Sunday no tũrorete tarĩki 5 mweri wa 11 twĩna igongona rĩa parish rĩa kwamũrwo kwa elders kuma thaa 4. Na koguo tũgakorwo na gĩthomo gĩkuhĩ mũno kĩa English service kuma thaa 2 nginya thaa 3. Na district ĩrĩa ĩkeharĩria gũtongoria kĩu gĩa Gĩthũngũ nĩ Berea district. Berea meharĩrie gũtongoria gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Mahoya ma district ma wiki ĩno tũrorete mahana ũũ: Shalom
nĩ magacemania kwa Mr. and Miss Magu Kimbo Shopping Center na nĩ mũthenya wa kana thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Zion District nĩ magũcemania kwa Mr. and Miss Samuel Kafari Lower Riverside near Mwania's home na nĩ thaa 9:45. Birishiba nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Kamau wa Kevin wa of Nasadiki Road na nĩ thaa 10. Eshadai District mena mahoya mao kwa Mr. and Miss Masharia wa Njeri na nĩ wakana thinashara ya hwaĩ-inĩ. Bethsaida District nĩ magacemania kwa Mr. and Miss Peter Kuria na nĩ megũcemania nĩ ũmũthĩ thaa 9. Riverside District nĩ magacemania kwa Ann Kinyanjui wa Muthoni wakana thaa 11:30. Bethlehem District nĩ megũcemania kwa Rose Mukudi ũmũthĩ thaa 10. Bethany nao nĩ magacemania mũthenya wa kana thaa 11:15 kwa Mr. and Miss Anthony Bagara mũciĩ wa Anthony, Mr. and Miss Anthony Bagara. Arimũ a chasukuru arĩa mekuo wĩra Sunday no tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years English service Anyambura na Ana Njeri, Kikuyu service Ann Gachogo na Esther Wanjeri. 7 to 8 years English service Beatrice Karioki, Kikuyu service Jude Wabui. 9 to 10 years English service Boniface, Kikuyu service Muigai. 11 to 12 years English service Vincent, Kikuyu service Grace. Kuma youth desk nĩ marauga mena fellowship yao ya mweri na ũmũthĩ kwa mũciĩ wa Mianos residence na nĩ kwanjia thaa 8. Kuma cukuru wa Shakaina ũyũ witũ Shakaina Presbyterian nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo na igerio igĩthiĩ na mbere kwanjia rũciũ Monday tarĩki 30 30/10 nginya Wednesday wa gatatũ tarĩki 1/11. Na koguo makamũhoya we ũngĩkorwo ũroka kanitha nĩ ũndũ wothe ũgere gate ĩrĩa hakuhĩ na sako. Ũngĩkorwo nĩ ũgakorwo na bata wa gũka kanitha kana ũndũ wothe ũgere gate ya sako nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na igerio kuma rũciũ Monday nginya Wednesday first. Nĩ tũkwanĩrĩra ũhiki Mr. Peterson Musyoka Nyaga mwanake wakwa Chief Collins Twiga, location ya Kirumi wa kanitha wa Kariokomo Catholic, nĩ kwenda kũhikia Miss Jacqueline Mwende Kang'ori mũirĩtu wa Chief Peter Kamau, location ya Theta wa kanitha wa PCA Mukuyu. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ kumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Mukuyu mũthenya wa Juma mweri 11/11 mwaka wa 2023 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ tarĩki 29 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ ngũcoka saine. Mwathani arathime acio makirie kũhikinanio kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Samuel Gitonga, parish minister. Nĩ ngũria Peterson nĩ uma kuo na Jacqueline okũrũgama tu. Peterson ako Peterson Musyoka Nyaga ako hapo nyumba, kuja tu dakika moja na Jacqueline. Nĩo mena ũhiki tarĩki 11/11 mwaka ũyũ. Hatujakutana na Peterson, karibu sana. Sema tu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mimi ndiye naitwa Peterson Musyoka Nyaga, na sisi ndio tuko na Lucy na Jackie, na tunawakaribisha sana. Asante. Praise the Lord. Mudo ni oyo. Na netura mo invite our pre-wedding ni omothi immediately after service. Otora toigire besa tijiganu. Koguo tana indukari toikia kindu. Niguo tone cia kuria 11. Thank you. Asante Peterson na Jacqueline, na nĩ matwĩtĩire ũhiki ũcio na kandi haha nĩ ya family ya Mũkũyũ. Koguo ũhiki nĩ tarĩki 11 wa 11 gũkũ PCA Mũkũyũ, na reception nĩ Ruiru Boys Secondary School. Nĩ tũkwanĩra marũa ma kuma Presbytery na nĩ kwamũrwo kwa elders. Uguo twauga muthenya wa kiumia tariki 5 na nĩ ngumathoma uguo mahana ordination of church elders. Whereas the Presbytery of Loiro, having received intimation from Ebenezer Parish Succession on the need to ordain more elders to assist in shepherding in the parish, the following were approved for ordination as church elders of Ebenezer Parish. Nĩ ngũthoma marũa marĩa andũ arĩa makamũrwo mũthenya wa kiumia. Wa mbere nĩ Kevin Musengao kuma Jacaranda PCA. Wa kerĩ nĩ Peterson Kariuki Muchemi kuma Ihiga-inĩ PCA. Priscilla Wangeci Macharia kuma Gĩtamaiyũ PCA. George Njoroge Kariuki kuma Mũkũyũ PCA. Catherine Wangeci Kĩbue kuma Baraka PCA. Elias Njoroge Njuguna kuma Baraka PCA. Joseph Dirango Waithaka kuma Tol PCA na Johnson Kagiri kuma Tol PCA. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life or doctrine of any of the above persons, she should convey his or her objection to the succession which is to meet in PCA Mukoyo Church on 5th November 2023 at 9:30 a.m. If no valid objection is then made and immediately substantiated, the succession shall proceed without delay to ordain the said persons as PCA Church elders of Ebenezer Parish. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ tarĩki 29 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Nĩngũria George nĩ akorauga ndarĩ kuo nĩ ũruma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. George Njoroge Kariuki niwe wa kuma Mũkũyũ, niwe ũramũrwo kuma Mũkũyũ na ndarĩ kuo nĩ ehoya. Nĩ tũgũthiĩ kwamũkĩra hena family rehete transfer. Nĩ ngũria Jane Gathoni Kanja nĩ arehete transfer kuma kanitha wa Gĩthima PCA Church. Gũkũ Jane Gathoni Kanja ũka haha nĩguo wamũkĩrwo officially na family yaku arĩa mwĩ nao. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Karibuni sana. Bai mutogeini. Mwathani agocwo. Nini ndeto gwa Moigua Jane Gathoni wa Kanja niwe muthuri wakwa, na makiria moguo ni nyendete Jesu Kristo ni ndwa kuhonokia, na nyendire riria iteyo ndira ndi mundu mwega, na koguo ni ngenagira tu kuigura thaniwe na ndina kirigiriro kia muciocio wa iguru. Nitumite thiini wa Dagoretti Parish, kanitha witagwo wa Gĩthima, na kondu ni twina gĩikaro haha ndionie ni wega ndimujoin nigetha tutuike a kugoca hamwe na gutungata hamwe thiini wa kanitha-ini uyu.
na Ngai wa moya mũrathime tũkũ nĩ mũgũtũ welcome. Maria kanitha nijitagwo John Kaja ndagwiciria my wife ni summarize everything. We are new here no tutikiri ageni uguo muno no tũtũronire matuko no maragithie na mbere tureciria no wega tukoranie na inyue turecia tumukuhiririe na gwiciria sura ino kuma riu ni irionekana kanitha ino kainge ni mwatwamukira. Asante sana. So thank you Goria, turugame na iguru nigetha tuhoere Mr. and Mrs. Kaja. Reke tuhoe. Twagucokeria ngatho mwathani ni undu wa gutuhe ndungata iciaku Mr. and Mrs. Kaja, na tugakena ni undu wa kumahe gikaro gukuhi na guku gwitu, tugakena ni undu ni umamurite na ukamatua ndungata ciaku, na riu mwathani mari thiini wa gikaro giki gwitikire kumarathima na ithuĩ ta kanitha waku turahoyo tutwe kirathimo kurio na mwathani witikire kumatua kirathimo kuri ithuĩ. Na thank you tondu mwathani wina iheo nyingi, wina utugi muingi umahete, reke utugi ucio mwathani uhuthike na ndu wa kugocithia ritwa riaku na ndu wa gutungata kanitha waku mutheru. Na ithuĩ mwathani utuhuthire ta kanitha waku ona district-ini ona ikundi-ini gukorwo twi kirathimo kurio. Mwathani umeke wega gikaro kiao, family yao yothe, na maigue ni amwaitu, maigue wendo wa Kristo, maigue mena thayo muingi, na maigue ni maiganirite gutungata Ngai hamwe na ithuĩ thiini wa nyumba ino yaku theru. Na thengiũ ni kuria makoretwo matungatite mwathani, na kuo turahoya kirathimo gia ithe witu na maciaro mega mature monekaga ma wiheani wao, wirutĩri wao thiini wa wira wa Ngai. Turamaiga moko-ini maku, marathimage na mekage wega thiini wa Jesu Kristo nikio twahoya. Amen. Riu no tuikare thi njurie elder wa district ya Bethlehem hamwe na chair handu-ini ha ithuothe, njurie chair na elder wa Bethlehem no ni handshake tiguo ya ngwataniro niguo. Karibuni sana, karibuni sana PCA Mukuyu. Thank you. Ngai amurathime. Amen. Thank you. Nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ na kũrĩ andũ magereire kĩrathi gĩa catechism meharĩirie kũrutĩrwo wĩra confirmation, na nĩ ngũmeta moke. Maureen Watĩrĩ Marũrũ kuma Bethany District, Maureen Watĩrĩ Marũrũ kuma Bethany District, na Arua Jacinta Wanjirũ wa Mwea kuma Riverside, Jacinta Wanjirũ wa Mwea kuma Riverside, Lucy wa Moyo Thande kuma Ebenezer, Lucy wa Moyo Thande kuma Ebenezer, there are three. Yeah. Ni uheanaga kanya kandu guthoma kirathi na marikia guthoma magaqualify gukorwo mari full members. Na angikorwo nduri full member na nduri agiathi ni wega wone elder ya gutariria makinya mari ungihuthira, tondu gutiri mundu ungihingiririo kungikorwo kuri makinya kanitha wendekithitie the constitution ona tongoragio ni kigo kia Ngai nigetha mundu atuike full member. Na uhoro cio ni koragwo ri mwega na tukenaga ni Ngai ni mwathani kwa mohoro cio. So ndumwire thank you very much gutikira guthoma, mokire pastoral session na marathoma na marahituka na dikane murekire kigaranio nilifanya exam mbona haitokire with the flying colors. Situwapigie makofi walipita. Leo kile matano kana kio ni itagwa atia itatadiria kuonania ni mahitokete. But anyway, we trust that nijue ni murekire wega. Riu tukwenda riu na undu wa Kristo tondu already ni mubatithitio na ni marogire kirathi na murarikia muthe ni uhoro wa kumutonyia kana kumuyukia nigetha mutukia agwataniro ya giathikiro cia mwathani. We talk about confirmation, so nakuwa admitted into the membership of the Presbyterian Church of East Africa. Kwa hivyo nikitubia Kikuyu tuko sawa niguo.
Riu ni tukwenda kuyukia ndungata ici ya mokite haha mekire mihitwa yao hinya iria mehitire makibatithio matuike ngwataniro ya irio cia Mwathani na ni makoretwo marutitwo horo wa Ngai na riu ni meharirie mahingi horo wa gutuika akanitha wa Kristo na ni mokite mbere ya Ngai na mbere ya andu aya othe mehaha nigetha mwikire muhitwa wanyu hinya uria muhitire mukibatithio na niguo mwitikirio muriage irio cia Mwathani na undu ucio ni munene itana mwitikirio go ni batairo ni komba kumuria ikanitha turugame na iguru nigetha makioya mwihitwa na ithu tukorwo turi aira a mwihitwa uria moya mbere ya Ngai na mbere ya kanitha ni mukuga nama mwi mbere ya Ngai na mbere itu ati ni mutuire mwitikirite mihitwa yothe iria muhitire mukibatithio na ati ni muri athikaga ni mathani mothe ma kanitha wa PCA. Na tondu ni moigo guo nama mwekira mihitwa yanyu ya kubatithio hinya ringi ni ndamuyukia mutuikia ngwataniro iria theru ya irio cia Mwathani muriage irio cia Mwathani thiini wa metha-ini yo na ndekauguo iguru ria ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ariwe wiki munene wa kanitha na mutwe waguo na iguru ria kiama kia PCA Ebenezer Parish na nigumuria muturie maru nigetha tuhoya. I hope you'll be able to okahora reke tuhoye twi hamwe. Ngai wa thayo we mwene aromutheria kuna na maroho manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu iroikaire rĩngima na igakorwo itari na ũru hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tu Jesu Kristo agoka. Ngai wa thayo we mwene aromutheria kuna na maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikario rĩngima na igakorwo itari na ũru hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witu Jesu Kristo agoka. Ngai wa thayo we mwene aromutheria kuna maroho manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu nayo iroikario rĩngima na igakorwo itari na ũru hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witu Jesu Kristo agoka. Ngai we mwene hinya wothe twagucokeria ngatho ni undu wa uria utugite ndungata ici yaku na wakenia kanitha waku ni undu wao hindi no mayukio riu marikia gutuika nyumba yaku kuna tukugatha ni undu ni mehokete Jesu Kristo na ngoro ciao makibatithio matuike andu a guthamakagirwo niwe na tondu wa uria matuire matithagio niwe nginya umuthi uyu turi na riu tuguthaitha mateithagie hingo ciothe matikae kwehia mehitwa iria mehitire makibatithio oyo mekira hinya ringi ihinda riri tigao mature marumirire Jesu Kristo otoguo marikanirite nawe. Twaguthaitha Mwathani maihurie roho waku mutheru amatheragie ngoro-ini ciao na amekagire hinya matikanahotwo ni magerio maria marionaga no maikarage mari ndungata ciaku ciama moka metha-ini yaku theru maria mwiri wa Kristo na manyue thakame yake ngoro-ini ciao ri umarathimage no monagie wendani wa Mwathani wao. Twaguthaitha magitagire no maturie na hinya waku matuko mothe maria megutura muoyo na thutha Mwathani umagaire muoyo tagathira. Ningĩ na ithuĩ twakuhoya atĩ ithuĩ tũtũire tũrĩ a kanitha waku mutheru ithuĩ tũtũire tũrĩaga irio cia Mwathani tũririkanagia atĩ twayũkirio nigetha tũtuĩke a ngwatanĩro ĩrĩa theru twarĩkanĩire nawe. Twaguthaitha tũteithie ona ithuĩ ihinda rĩrĩ tũcoka gwĩkĩra kĩrĩko kĩu gitũ hinya rĩngĩ tuge rĩngĩ atĩ nĩ tũgũtũra twathĩkĩire Kristo wega na tũtuĩke ndungata ciake cia kwĩhokeka tũgĩteithagio nĩ roho waku mutheru na maũndũ macio twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Kanitha no tũikare thĩ na njũria arĩa ithe witũ marũgame na wathuri a kanitha nĩ magũka nĩgetha tũmũgeithie na tũhoye Mwathani amũrathime na Mwathani atũre amũhete hinya gutuika FM kana full member wa PCA nĩ ũndũ wa goro mũno and we congratulate you. So nguria elders moke mukwambia kugeithia mutungatiri haha alafu muthii muthigithĩtie athuri a kanitha ngucio no twehererio kidogo. I think tunaweza shuka kidogo. Asante sana na congratulations. Thank you. All right, thank you. Not to hang you. God bless you. Jesu niandeire haumo tharabaini nake muoyo mweru thirĩ wa mehia
Bwana asifiwe. Nikwenda kumurehera the latest. Itiguo? The latest kana the newest full member. Bwana asifiwe. Situwape makofi kidogo. Asante. Naona amu wao ni maraturehera kirathimo. Itiguo? Haya, mutugeithie mundu aturenu wa district iriko. Itiguo? Madhani ya Rohosho. Retwa yakwa ni Maureen na de wa Bethany district. Bethany district. Bwana Bethany. God bless you. Praise God. Amen. I'm Jacinta Wanjiru and I'm from Riverside. Riverside. Thank you very much. God bless you. Madhani ya Gosho kanitha. Amaretwa njitagwo Lucy wa Moyo wa Thande na ndi muhonoku na nyumite Ebenezer district. Thank you. Ebenezer, God bless you. Kamuikare de, God bless you. Thank you very much. God bless you. Tukona kubatithio gwa ciana ni nguthoma ritwa ria mwana koguo muciari uria winake kana aciari akomeho mamurehe. Nguthoma maritwa ma mwana: Jason Kairo Ngige kuma Bethany, Alan Waiganjo Mwirege kuma Bethany, Hatian Nyawera Ng'ang'a kuma Bethany, Kean Ng'ang'a Nyamu kuma Bethany district. Kwina Jasmine wa Maitha Nyongo kuma Riverside, Hag Dayton Dongo kuma Ebenezer, Freila Jerry Mangu kuma Shalom na Travis Muita Gatia kuma Berea. Asante. Tuwapigie makofi wote. Mwathani ni mwega ni endete twana. Nitwendete aciari a twana. Thank you so much. Na tumucongratulate. Mwathani kumurathima na mukarehe ciana thiini wa nyumba ya Ngai. Nigetha mwathani amarathime. Undu ucio ni mwega. Na now already matuika full members. Riu ciana no ibatithio. So that's very nice. Na mwathani amurathime na aciaria ciana mwathani amarathime. Thank you ndu wa kumanyitirira na kumarehe thiini wa nyumba ya Ngai. Endwa kwaigua iwega uhoro wa thakramenti no batithio uria mwathani witu Jesu Kristo aheire aruto ake arikia kuriuka na atanabata iguru oigire atiri nihetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thi mugatume andu nduriri ciothe matuike aruto akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kugwata maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiri ndi hamwe na inyui mithenya yothe nginya ithiriro ria mahinda maya. Ninge igwe iciugo cia mwathani witu na mutuhonokie Jesu Kristo akiuga ndakwira o mama mundu aga guciarwo ni mai ona roho ndangihota gutonya thamaki wa Ngai. Kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho ni roho. Oro cio wandikitwo thiini wa Johana 3:5 nginya 6. Ningi ni handikitwo atiri andu magitwarira Jesu twana ati atuhutie na arutwo makimakania nake Jesu noguo akirakara akimera atiri rekei twana tuke kuri nie mutige gutugiria muthamaki wa Ngai ni wa aria matari tatwo. Ngumwira atiriri nama mundu wothe utakamukira thamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atia. Agicoka gituyukio moko-ini make agitunathima na agituigirira moko. Nigwenda kuga thakramenti no batithio ni kimenyithia gia gutumenyithia ati nitugwatanitio na Jesu Kristo tukoherwo mehia maitu ni undu wa thakame yake tugaciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru tugatuika ciana cia Ngai. Ningi tukaheo muoyo uria utagathira. Ningi thakramenti no batithio niyo njira iria tutonyagio nayo thiini wa kanitha wa Kristo na tukarikanira nake ati nitugutuika andu ake na twana tutu ona tutangihota kuigwa maundu macio ati tugiritio horo ucio tigatuo twa Kristo uguo. Na ke Petro muthenya uria Pentecost ni irire andu aria mari ho atiri mwirirei mucoke mubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o mundu
niguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩtie atĩ twana twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio, tũkũrage tũgĩtaragwo wega, ningĩ tũrũmagĩrĩre Mwathani. Na ndĩrenda gwĩtĩkia tuma hamwe hĩndĩ ĩrĩa tũkumbũraga wĩtĩkio wa twana. Nĩguo nĩ njũrie kanitha mwĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha moe mĩhĩtwa. Nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio o mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa tumbũraga thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwe. Nĩ mũkuga na matĩ nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa Akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre o ĩrĩa mĩega. Nĩ mũkuga na matĩ nĩ mũrĩtũhoyagĩra ona mũhoyage hamwe natuo, na rĩrĩa tũkohega mũgatũringĩrĩria na mũtũgucagĩrĩrie tũtuĩke twa Mwathani kũna. Inyuĩ mũrĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwanyu, na nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ na tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ gwitũ tũkũrage tũkĩmenyaga Jesũ Kristo ona tũkĩmwendaga. Tuge ta kanitha nĩguo Mwathani atuĩke mũtũteithia. Rĩu nani njuge Mwathani aromũrathima hamwe na ciana cianyu ona mwe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo yothe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rekei tũhoyo tũrũgamĩte oro ũguo. Ngai mwene hinya wothe, tondũ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo nĩ atũheire thakramenti ĩno, twagũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgũthiĩ gwĩka rĩu. Rĩu tũrũmĩrĩire ũrĩa atwathire, naguo ũndũ ũyũ tũgwĩka gũkũ thĩ wĩkĩre rũri kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa gwĩtĩkĩra. Nĩ twakũrehere twana tũtũ, nĩ tũĩ we ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, ningĩ wandĩkithie marĩtwa matũ thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. O rĩrĩa rĩagatũrũmeka Ngai matũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo, na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanio na Jesũ Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wĩhia, no tũtuĩke a gũgũtungatagĩra we na ũthingu. Namo maaĩ maya Ithe witũ ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũre tũtugagwo nĩwe, na hingo ciothe tũikage twĩ ciana ciaku njega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu mũndũ ũkũhota gũikara arũgamĩte, mũndũ ũkũhota gũikara thĩ, feel okay, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigĩrwo cushion. Rĩu nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe. Ĩno nĩ kiriniki ya kanitha-inĩ na twana na Jesũ. Ĩtiguo Mwathani nĩ mwega. All right. It's going to be well. Tukendaga nĩ Ngai, rĩu mabatithio nĩ matuĩkaga nĩ a Kristo. Na rĩu makambia rũgendo rwerũ na gũkorwo nĩ metanĩtio na Kristo. Na sasa kuanzia kutoka leo utakuwa sasa unaitwa Mkristo. Si kweli? Na utakuwa ni member wa church. Si kweli? Uko grade gani? Tunasema unaitwa Dayton. Dadi anaitwa na mam
Tufunge macho alafu angalia juu. Ndito ndungu ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima agũkinyĩrie ũtugi wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake agũkinyagĩrie thayũ. Mwathani arokũrathima na koragwo hamwe nawe, ikaranagia hamwe nawe rĩu nginya tene ona tene. God bless you. Thank you. You're blessed. Congratulations. Kia ng'ang'a akupatia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake agũkinyagĩrie ũtugi wake na atũme ũtũũrage. Tosha. All right. It's well. All right. Next. Jasmine wa Maitha ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na agũtirĩre gĩthithi gĩake. Mwathani arogũkinyĩria ũtugi wake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. God bless you. Jasmine. Good girl. Sasa. Hatrin Nyawira ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima, Mwathani akũmenyagĩrĩre, Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Wow. Strong. Wĩyũmĩrĩria. Thank you. Congratulations. Thank you. Atapiga magoti. Funga macho uangalie. Funga macho uangalie. Jason Kairo ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima agũtirĩre gĩthithi gĩake. Mwathani arogũkinyĩria ũtugi wake. Mwathani agũkinyĩrie wega wake na ũtugi wake na thayũ wake wa tene na tene thĩinĩ wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ. Sasa la Alan Waigajo Mwirigi ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima akũmenyagĩrĩre. Mwathani agũtirĩra gĩthithi gĩake agũkinyagĩrie ũtugi wake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. Nĩguo. Asante. God bless you. Freira. Jerry wa Mago. Freira Jerry Mago ndakubatithia na ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake agũkinyagĩrie ũtugi wake na atũme ũtũũrage ona thayũ. Amen. You're blessed. Amen. God bless you. Wow. Good.
Travis, mambo. Travis. Good boy. Travis Mwita, ndakubatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arokũrathima na kũmenyagĩrĩre, agũkinyagĩrie ũtugi wake, Mwathani agũtĩra gĩthithi gĩake na atũme ũtũrage na thayũ. Amen. Congratulations. Good boy. All right, it's well. You're blessed. Thank you. Thank you. Leo nĩngwenda kuga atĩ twana tũtũ nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire, na nĩ twatuĩka twa gũkũimbũra atĩ nĩ twĩhokete Jesũ Kristo ũrĩa wombirwo mũtĩ igũrũ, tũtũũre tũrĩ ndungata ciake o nginya hĩndĩ ĩrĩa matukũ matuo magathira. Rekei tũrĩkie na mahoya. We Ngai Ithe witũ mũigua tha, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, tũtuĩke twa kũgwata maũndũ marĩa mega tũgũrĩirwo nĩ thakame ya mũrũguo mwendema. Tũgũthaitha atĩ o ta ũguo Mwathani Jesũ Kristo oete twana moko-inĩ make agĩtũrathima tondũ wa thakramenti ĩno, ona tuo tũtũũre tũnyitĩte Kristo, tũmenyage nowe mũtũhonokia na tũmũkenagĩre hingo ciothe. Twagũthaitha Mwathani ũtũme tũkũrage o tũkĩũhĩgaga, tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndũkanareke tũtigane nawe ona tene, na hingo yakinya ũtũme tũkehĩtĩra tuo twene, twĩugĩre maũndũ macio twaigĩrwo nĩ aciari, na twĩneanĩre we o ta ũguo tweneanĩrwo rĩu nĩ aciari. Tũteithagie nĩguo tũgatuĩka oimbũri ega ũhoro waku, tũkarũmagĩrĩra ũhoro ũcio matukũ matuo mothe. Ithe witũ twagũcokeria ngatho hamwe na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahe tuo, tondũ wa ũguo watũma tũbatithio. Twagũthaitha atĩ ũtũme maririkanage twana tũtũ nĩ iheo ciaku njega, ũmaheage hinya wa gũtũmenyagĩrĩra na gũtũũraga hĩndĩ ciothe tũrĩ na kĩo. Twakũgatha nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku, Mwathani ũrathime mĩciĩ yao na ũtũme makenage nĩ ũndũ wa twana twao matukũ mao mothe. Ona ithuothe twĩ haha Mwathani ũtũrathimĩre thakramenti ĩno ya ũbatithio. Ithuĩ abatithie twakũgatha nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ, nĩ tũkwenda kwĩrira mũno nĩ ũndũ wa ũũru witũ. Tũgagũthaitha ũtuohere mehia maitũ na ũtũbatithie rĩngĩ na Roho waku Mũtheru, tũtuĩke atheru ngoro-inĩ citũ na tũtũũre twathĩkaga nĩwe ngoro-inĩ citũ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Congratulations. God bless you. No mũikare thĩ. Thank you very much. May God bless you. Ũmũthĩ nĩ tuma na maũndũ o maingĩ na mothe nĩ maitũ. Ngwĩciria nĩ twarĩkanĩire nĩ tũgũkorwo na mweke wa gũthura treasurer wa mwaka ũyũ wa 2023-2024 calendar year, na nĩ ngũria full members marũgame. Angĩkorwo wĩ full member rũgama harĩa ũrĩ, ũheo karatathi nĩ Elder Kamau full member. Na nĩ ndĩmũĩ inyuothe full members kindly. Aya nĩo mathuranaga nĩguo kanitha ugĩte woe karatathi ũikare thĩ woya karatathi. Tũteithanie ũndũ ũcio nĩguo tũthiĩ narua. Angĩkorwo nĩ uma kuo rũcinĩ na nĩ ũthuranire, ndũgathurane rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ uma kuo rũcinĩ na nĩ ũthuranire, nĩ ngũkũria na gĩtĩo ndũgathurane rĩngĩ. Ukipata karatasi ũgaikara thĩ nĩguo tuone ũrĩa tũrathiĩ.
na ndukandike tondu ndukiwe nia ndugakiandike kipata karatasi unaketi mwena uyu nduri na turatathi ndachege ruino Mbogoro Charles ni arakuhoya karamu hau na kule iguru puru member matina rugama na nejue mweku tafadhali puru members rugamai puru member rugama ni wega tunyitanire undu uyu ni guthoma maritwa ma deacons aria marathurirwo kuma district na ndathoma ritwa riaku ni ngukuria uke ha mbere Bethany Samuel Degwa Florence Muigai Esther Muita tafadhali ukai ha mbere Bethany Samuel Degwa Florence Muigai Shaddai Jacqueline Mutiga Elizabeth Kenyajui Stephen Mahianyo Faith Wabui na kono jitikirio gatiga guthoma maita mere waigua tu goka wathikane kwega Shalom Naomi Wajiro Thande Nancy Nyambura Joroge Samuel Chege Nyongo Birishiba Gladys Karioki Zakaria Kalanja Magdalene Getau Bethlehem tuna Stephen Kafiro Pauline Mwangi Tabitha Wahio Karo Mutegi na Mire Juguna Ebenezer District Caleb Jero Martin Wainaina Lucy Njeri Jane Washeke Betheli District Boniface Mwaura Florence Dongo na Lydia Lalia Tumaini District Lilian Gekurumi Margaret Kehio Edith Wajiro Nganga Reri District Helen Nganga Milka Chege Tasisio Munene Faith Wajiko Jogona Berea District Catherine Joroge Esther Duta na Veronica Njeri Riverside District Ann Kenyajui Grace Masharia Maureen Jerry Gethiora Veronica wa Maitha Maina Zion District Agnes Kerove Alice Wanjiko Susan Mwania Grace Mugore Gatere na Bethsaida District Nancy Migwe Rosemary Mahia Simon Karioki Daniel Karemi Mabi acio nio meguku nitugurumirira watho na watho ugaga treasurer akoro ekite accounts na kana tugaga knowledge of accounts koguo angikoro wi hau nigukuria we ikinya mbere angikoro ni wikite mathabu ma accounts either ni uthomeire kana Florence riu guthi mbere biu Florence guthi mbere tondu erainini aya uri ungi wi hau agithie uri ungi angiko wi hau wikite accounts tuga knowledge of the accounts na niwe gakuga Florence niwe treasurer urari treasurer witu na tugatite mwaka umwe na koguo no athurwo ringi she is still eligible for election heno ungi hau wikite accounts aya twandike iriu twandike treasurer hari undu ungi to guthura madagitari ni mathire aya ni magithire kweli dagitari na engineer no ahote mathabu mau matikoragwo me maritu
no ngwihoka nitwakimona andu acio twethe treasurer kuma hau na ciondo tureherwo Elder Charles igwo haha warĩkia ũkarehe twĩke na ruo horo ũcio ukimaliza nikulete tu ukimaliza nikulete. Tũramunĩtwo wa kanitha nĩ ũndũ wa hĩndĩ wengi nĩ ũndũ wa hĩndĩ wengi arĩa mekũrĩa igũrũ tafadhali tũrehere Elder Chegeku nĩ aroya na tondũ nĩ tũthuranire gĩthũngũ rĩu no gũtara nĩ ngũria Mahianyu join timu ĩyo Mahianyu na Esther Kamande join timu ĩyo mũtare mĩtĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ tũthuranire gĩthũngũ rĩu no ũhoro wa kwĩrwo nũ wa gĩthurwo magĩka ũguo nĩ twĩna ũhoro mwega wa kuona Ngai ũrĩa akĩte finally itĩ ciĩ gũkũ Mwathani agocwo finally to Ngai nĩ Ngai na koguo nĩ ngwĩta chairman atĩ tware hau nĩ ũndũ wa kwamũrwo gwa itĩ. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ngai nĩ ekaga ndekĩte na nĩ atwĩkĩire Mwathani arogocwo. Nĩ tũrenda kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make nĩ ũndũ kanitha wake nĩ mũgemu. Mwathani arogocwo na nĩ mũthaka nditi mũthaka ũraigua atĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu? Are you feeling good? Ũguo nĩguo Ngai ekaga na Mwathani nĩ mwega tondũ no kũgweta twagwetire no Ngai nĩ atuĩkĩte wa gwĩka atĩa wa gũkinyanĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa we ũrutĩte gĩkĩnini na gĩkĩnene nĩkĩo kanitha wa Ngai wĩkĩte atĩa ũhana ũguo. Koguo tũrenda kuga ngumo na ũgoci icokerere Ngai na ũguo nĩguo ekaga. Mwathani arogocwo. Ũndũ ingĩhoya nĩ atĩ tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe twaria ũhoro wa kũgemia kanitha wa Ngai rekei tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na any other project twaria rekei tũthiage twĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa mũkuhĩ ũrĩa mũraihu ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ithuothe tũrĩ wĩra wa Ngai witũ na tũkaruta wĩra ũcio twĩ kĩndũ kĩmwe. Niĩ ũndũ ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩ Ngai nĩ atũtwarĩte wega ona rĩrĩa kũrarĩ na thĩna kũu poti Ngai aratũhotanĩra ona mbeca iria hihi tweciragia nĩ tũkũruta nyingĩ mũno Ngai no araririe na tũratinĩrio kĩndũ. Ithuĩ icio tiwe Ngai tũratinĩrio kĩndũ na koguo thĩinĩ wa kĩondo gitũ tũrĩ na kĩndũ tũrĩkĩte atĩa tũtigĩirio. Mwathani arogocwo nĩgetha kĩrute wĩra ũcio ũngĩ wa Mwathani. Macio nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Nĩ Ngai mwega. Ngwenda kũ request mũtungatĩri nĩgetha oke na nĩgetha arute igongona rĩu rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro ũcio nĩ mwega na no njũrie ndeherwo cigana. How many districts? 11. No njũrie
13 district ndehero ite 13 riu na itukanio ready haburu turehero ite haha alafu hau uri ni uri igirira moko gite kiu no nyambe ndehero especially shiti na andu 11 of them 13 of them they are 13 cigo wega nigetha twarikie tugucikarira irore na ku exactly irore. Thank you very much. Na tuge ngai ni mwega ni ngai utwikite o itiguo ni mwathani wikite uguo. They're supposed to be 13. We are 13 districts, so goria elders moke, all the elders onaria mekwira ni ngumoria moke na gikoro kwina district ite na elder ni kurugamirirwo. They're supposed to be 13 of them. They spread that way. Are there 13 districts? Mr. Kamura, there are 13. You need one more. You can bring it on this side. Wow. So Goria Eldani akurugama na gite, at least twarugamirira district. Oh, nani ndehera kigi kimwe ni undu wa giako nani. Just add one more, you get that together. Every district, every elder na gite anyitereire. Elder Catherine, the other way around. And so then, if there is an elder who is missing, not only a deacon, or there are 2 elders, so I think we can have 3. So we can have Ebenezer. We need a deacon or Ebenezer. El Shaddai, deacon wa El Shaddai, na Bethsaida. So together na deacons there, El Shaddai, Ebenezer. Twina retired elder ni akurugamirira imwe. Then we need 2 more deacons together. Mr. Mahianyo, thank you. Rugamirire El Shaddai. I think 3 district. Na chairman wa PSC wa development. Kana secretary wake. Kana vice chair. All right. Thank you. Ndehera tutangihota mutungati ndangihota kwigirira ite ciothe moko itiguo nginya kuria upstairs. So this is just symbolic na kuonania ati ogite turacigirira moko na tuhoe ikoro ri kirathimo na thank you ni indo nyingi murutite. I think tukaheo full report much later what has been spent and everything, especially LCC ni mariro all the details na juge thank you very much. Niwe ndo munene wa members right from the district level nginya haria tukinyite undu no amagegania muno na ngai aturi arathimite kanitha wito wa mukuyu mwathani aturi amuheaga hinya mutikanano ne kutoira wa ngai bwana asifiwe. Nikei turugame nigetha tuhoe nawe uri hau uri uigire gite giaku moko wale wako juu no ku represent tu tucigirire moko na iria ingi ciothe na iria itari na mundu na witikio ndu tucigirire moko maitu. Let's pray. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mbere ndaya ni gugucokeria ngatho ni undu wa uria utari wi ngai mwega nawe niwe wendete kanitha waku niwe wendete nyumba yaku theru. Turi haha mwathani hamwe na athuri a kanitha hamwe na members yaitu tugigucokeria ngatho ni undu ni twakuhoirio tuheite na gukigia na design gukigia na committee na maundu mothe mwathani makirutwo wira na nigetha magirire. We thank you so much Jehova, we muheani wa indo ciothe. Hindi iria members meheanaga makirutira angi makagura giti kimwe angi ite igiri angi ona njirire mwathani wa mahotithirie. Even many families makiheana na wendo munene ona angi ma to support na matari aguko gwitu. Thank you Ngai ni wira munene urutikite. Turagucokeria ngatho turi kanitha wa mukuyu ni undu wa guturathima na ite ici. Mwathani amukira ngatho. Mwathani utore ogocagwo ni undu ni uiguaga mahoya maria tukuhoyaga. Uratuma ithondekwo ona thiini wa factory irathondekeirwo ona bururi ucio ku irathondekeirwo. Ningi uratuma mwathani isafiri wega ciuke na njira njega. Ningi ciume kuria poti na ciuke na irakinya wega. Ningi iragia na clearance njega. Ati tutiri na thire kana ne wa KRA
kana nĩ any form of revenue kana ũndũ wothe, we want to thank you. Nĩ ituĩkĩte rĩu nĩ cia kanitha, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani. Thengiũ ithe witũ nĩ kwenda kanitha waku, na ũguo ũratũrathima na ite ici, tũma nacio ngoro citũ itũrĩithagio na tũiganagĩre nĩwe. Tũracirathithia harĩwe ite ici ciothe Mwathani ũcirathime, na ũguo tũracigĩrĩra moko ciamũre ituĩke nĩ cia nyũmba ya Ngai theru. Ici tite cia kawaida hĩndĩ ĩngĩ, na twaria thakame ya Kristo igũrũ rĩa ite ici. Mwathani ũciamũre, Mwathani ũcirathime, hĩndĩ ĩrĩa twacikarĩra tũiguage tũkĩrathimwo, ikoragwo na thayũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaciminjaminjirie na thakame ya Jesũ, ituĩke rĩu ũguo ithondeketwo, cithondeketwo nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai, na ciamũrĩrwo nyũmba ya Ngai ĩno theru, irutithagio wĩra wa nyũmba ya Ngai, ũgocagwo na ũkumagio katika jina la Yesu. Arĩa othe marũkaga macikarĩra, Mwathani magĩage na thayũ, magĩage na ũtugi wa Ngai, maiguage nĩ maiganĩire marĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa tha, mahurũkĩte ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtwaũre mĩrigo yothe Mwathani, tũma tuoka nyũmba ĩno tukahurũka, tukaiganĩra, tukagocaga Ngai, na maroho maitũ makarĩithagio nĩwe. Jina lako Bwana lisifiwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo nĩ gũtũrathimĩra ite ici ciothe na gũtũhotithia kũgĩa nacio, na igatuĩka rĩu nĩ nyamũre na nĩ cia nyũmba ya Ngai theru. Tũraciamũra na gũcineana harĩwe nĩgetha irathimwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Kei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Thank you very much. God bless you. So nĩ kuga rĩu ite ici rĩu no tũgũcihũthĩra na ituĩke kĩrathimo kĩnene mũno, na tũthiĩ na mbere na gũtungata na kũnyitĩrĩra nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Ira ũcio mũrigainie ndũgatige gũtungata nyũmba ya Ngai. Tiguo gwĩtĩkĩre tũmĩgemie na mahoya kũmĩtungata ona kwaragia wega wa nyũmba ĩno theru. Tiguo tamenya tũgemete o ũguo ũgoka na ngoro theru. Tiguo guo mwĩtĩkĩre tũrĩkanĩre kuma ũmũthĩ, hĩndĩ ciothe woka nyũmba ĩno ũkage na smile. Tiguo ũkage ũkengete, itikengete, ũkage ũkengete, na akorwo woka na kĩeha kana kaũndũ, Ngai agagwĩka atĩa? Agakwehereria ũndũ ũcio mũritũ, agakũhe gĩkeno na thayũ. Bwana asifiwe. Ningĩ tũtanaikana thĩ, thiĩ wĩrĩre, thiĩ twĩrĩre andũ angĩ ũhoro wa nyũmba ĩrĩkũ, tũmere ũhoro wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mwĩtĩkĩre tũhunjie matũũra-inĩ, ona andũ a boda mahunjĩrie, ona acio angĩ othe me matũũra-inĩ mere moke, kwĩna mũgate thĩinĩ wa nyũmba yake, na makũrĩa mũgate ũcio maikaire thĩ, maikare wega, mahũnio kĩroho. Bwana asifiwe. Situpige Yesu makofi. Thank you very much. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. No tũcokerio ite ici rĩu na njuge congratulations. Mwathani atũrathime tũgĩikara thĩ. Thank you very much. No tũteithio nĩgetha tũcokie ici. Thank you very much. Na Mwathani atũrathime. Itigicokio no ngenda kuga kamũgambo kamwe. Nĩ muona ũguo ite icio cigĩtwo na design ĩyo iraigirwo nĩ andũ matarĩ mathomera kana matarĩ talented magĩciria ũhoro wa design. Koguo ũgĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ either wĩ talented kana we professionally talented na interior design, nĩ wega ũke wĩrute nĩgetha kanitha ũcio ũgeme makĩria ũguo. Koguo kũgĩkorwo ũngĩona hihi ũguo tiguo ingĩrabangirwo, nĩ wega tondũ turauga iheo iria tũhetwo nĩ Ngai, o mũndũ akĩrutithie wĩra. Koguo ũngĩona design ĩyo no ĩgarũrwo ũndũ ũngĩ, nĩ wega ũngĩũka na utuone nĩgetha igarũrwo ikare design ĩrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikarĩte, gũgĩkorwo yo ti njega. Thank you. God bless you. Nĩ wega mũno Elder Miriam na our Reverend, nĩ wĩra mwega ũcio maruta, rekei tũma appreciate rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrehe kũratuĩka no ni Chebukati
na riu ni ngwenda kwanirira githurano uria giathie ni mwathurana na andu a rucini ni maguthuranite na mwoiga wira uria urarutagwo ni Deacon Florence our treasurer ndarikitie na kuoguo nowe treasurer. Apigwe makofi. God bless you our able treasurer, na Ngai akuongerere na akuongerere. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so much, our chairman. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo iria tũgũkĩte nacio, tũcokerie Ngai ngatho nacio, tũgĩtongorio nĩ Elder Kamau. No gutongoria ciagire moyo riu kana ande karaiguikaga ka sorry o mundu ne yoy haria yake arute wira uria wake niguo tuthie na mbere andu aciangi ni aria mena gicunji no ndimorie with humble request moke haha na niguo tuhoe nao ukoe na gicunji ukahaha tuhoe nawe na no wega ni tondu dina meta ne meita no gowe ko iguru na wena gicunji ukagukuthe tuhoe gicunji ni ngoro nene kwirutira ona kumenya wira wa nyumba ya Ngai no nginya uthie na mbere no wage kuona undu munene no he kirathimo gikoragwo hau na he muthitho wogima wa mwiri ukoragwo hau. I request our pastor okay na niguo ahoere gicunji niguo tuthie na mbere njeteire marikie gukinya othe na tondu ne moka ni hari utakinyite reke akinye ahota kukahingiririo we imenyagire ndukanahingiririo nja ugakinya mataganu. Thank you rugamai andu aya angi niguo. So tucokie ngatho. Thank you muno ni undu wa kwirutira mundu akambura hari indo iria mwathani amuhete ukambura 10% tondu ikoragwo iri ya Ngai na njuge thank you ni kwinyihia kunene ona gucokeria Ngai ngatho na kumutua ati niwe mwene indo ciothe iria akuhete na tuthie na mbere na gutungataga Ngai uguo na kumucokeria ngatho na kumwamurira gicunji gia 10 tondu ni giake rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho ni undu wa ndungata ciaku uguo mokite kwamura 10% na witikire Mwathani kurathima gicunji giki na nigetha gituike ni kiamurwo riu ni gia gutungata nyumba ya Ngai theru ndikanage mugate na Mwathani umanathime ugima wa mwiri mawira ma moko mao Mwathani umaikaragie no mamenyagirire ni undu wa kwiheana kwao mature monaga utugi wa Ngai hindi iria makuhoya uiguage mahoya mao hindi iria macemani na maundu matiganite marwagire no mahotanagire magitagire mareithagie tuikaga Ngai wao ona mawira ma moko mao na micii yao tarathimithia ndungata ciaku Mwathani hariwe na indo ci Mwathani mararuta ituke ni ndathime niwe na irehage utugi wa Ngai thiini wa nyumba ya Ngai ona thiini wa miturire ya ndungata ici thiini wa ritwa ria Ithe ria Murio na ria Roho Mutheru. Hau hangi tukwambiriria uria twambagiriria mwena uyu na ni njui ni mugu hika muke niguo tutigathie tuhingicanite ukirai praise and worship ni mutiramenya uria mwikaga Toge
Turugame ni wega mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ici mwathani no nini kuri indo irio tuhete nyingi ma na riu tondu nicioka mbere yaku Ngai na niguo baba irute wira waku ni twaciamurania na icio ingi ni tondu muthamaki wa mo ici ni indo cia kigongona giaku githeru na irute wira waku mutheru twagicineana mwathani twaneana arethe mwathani matamburukia moko mao ona kuria ciumite mwathani witikire kumarathima na kumonekanira ingi mwathani ciumite mawira-ini maria turutaga ona ingi kauma migunda-ini na ni tuwi muthamaki wa muoyo we wi mwega kuri maundu mothe ririkana acio mwathani makinyirie wega waku gwata utugi waku na riu mwathani no mahe ugima mwega wa miri niguo mwathani riria meguthie kumatha makona kindu gia gutonya nakio nyumba-ini yaku theru na aria mwathani matanahota kuruta ni tondu wa wagio na angi mwathani kwaga umenyo makinyirie umenyo na aria magite Jesu mahe mokage nyumba-ini yaku na kindu na no thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you muno Elder Kamau kai tumu appreciate ihinda ringi tugukiraki tuigue tugithomerwo buku ya Ngai mathoma maitu meri marumaniriire ithoma ria mbere rikuma Ndari 6 muhari wa mbere nginya 21 tugithomerwo ni Andhuo ithoma ria keri rikuma ibuku itheru ria atumwo 20:28 to 38 tugithomerwo ni James Mathu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Nimunyitete Bible na tithimo. Haleluya. Reke Bible tuweke murigo waku. Turathoma ibuku ria Ndari kana Numbers chapter 6 from verses 1 to 21. Aria mena ibuku ria Gikuyu ni page 170 cia maguru-ini gutire cia mitwe-ini na ni ngwambiriria ritwa ni Ann na nguthoma ndi muhonoku. Nake Jehova akiariria Musa bado ndiraigua turatathi page 170 ibuku ria Gikuyu Numbers. Nake Jehova akiariria Musa akimwira atiri ariria ciana cia Israeli uciire u hindi iria mundu murume ona kana mundu wanja ekwihita mwihitwa wa kwiyamura o mwihitwa wa gwitua munasiri eyamurire Jehova
mũndũ ũcio nĩ ahinge kũnyua ndibei na kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga mũndũ arĩo. Ndakananyue thiki ya ndibei kana thiki ya kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩo, kana anyue kĩndũ ona kĩrĩkũ gĩthondeketwo na thabibũ, kana arĩe thabibũ njĩthĩ kana ciũmithĩtio. Matukũ mothe marĩa agaikara eyamũrĩire ndakanarĩage kĩndũ ona kĩ kĩa mũthabibũ, kwarũma hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wacio, o nginya gĩkoni kĩrĩa kĩa igũrũ. Matukũ mothe marĩa eyamũrĩte nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũcio wake, ndakahutio na rwenji mũtwe, agaikara emwamũre, ona njuĩrĩ cia mũtwe wake irekwo iraihe, o nginya hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mwĩhĩtwa ũcio makahinga, o marĩa eyamũrĩire Jehova. Na ningĩ matukũ mothe marĩa agaikara emwamũrĩre Jehova, ndakanathengerere kĩimba, ndakanegwatie thaahu na ithe kana nyina kana mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina mangĩkua, nĩ ũndũ kwĩyamũra kũu eyamũrĩire Ngai nĩ ekuonwo nakuo mũtwe. Matukũ mothe marĩa eyamũrĩte aikarage emwamũrĩre Jehova. Na rĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkwĩra harĩ we na mbũkĩrĩra, nake egwatie thaahu mũtwe wake, o akĩonanagia atĩ nĩ mwamũre-rĩ, no mũhaka akenjwo mũtwe ahingie matukũ 7, nĩ ũndũ nĩguo mũthenya wake wa gwĩtheria. Naguo mũthenya wa 8 atware ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2 tũtarĩ tũkũrũ harĩ mũthĩnjĩri Ngai, o hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake mũthĩnjĩri Ngai arute ĩmwe ĩtuĩke ya igongona rĩa mehia, nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke ya ihaki rĩa njino, akĩmũhorererie nĩ ũndũ wa rĩhia rĩu ehĩtie, akĩhutia kĩimba. Nake mũndũ ũcio mũthenya oro ũcio acoke amũrĩre Jehova mũtwe wake rĩngĩ, acoke eyamũrĩre Jehova matukũ oro macio marĩ ma kwĩyamũra, na arute gatũrũme gatarĩkĩtie mwaka ũmwe ka igongona rĩa ihĩtia. No rĩrĩ, matukũ marĩa ma mbere nĩ magateo, nĩ ũndũ kwĩyamũra gwake kwa mbere nĩ kwagwatirio thaahu. Naguo watho wa mũnaziri hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma kwĩyamũra mahinga nĩ ũyũ: agatwarwo mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, arute indo ciake iria ekwĩrutĩra Jehova nacio nĩ gatũrũme gatarĩkĩtie mwaka ũmwe, gatarĩ na kaũgũ, gatuĩke ka ihaki rĩa njino, o kamwatĩ gatarĩkĩtie mwaka ũmwe, gatarĩ kaũgũ, gatuĩke ka igongona rĩa mehia, ona ndũrũme ĩmwe ĩtarĩ na kaũgũ ĩtuĩke ya igongona rĩa ũiguano, hamwe na gĩkabũ kĩgima kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, ona tũmĩgate twa mũtu mwega mũhinyu ũkimanĩtio na maguta, na tũmĩgate tũngĩ tũhũthũ tũtarĩ tũimbie tũhake maguta, hamwe na ihaki rĩa mũtu, ona indo iria irutagwo cia kũnyuo. Nake mũthĩnjĩri Ngai agĩcige hema ya Jehova, acoke arute igongona rĩa mũndũ ũcio rĩa mehia, ona ihaki rĩa njino. Ningĩ arute ndũrũme ĩyo hamwe na gĩkabũ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, ĩtuĩke magongona ma Jehova ma ũiguano.
Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai acoke arute ihaki rĩu rĩa mũtu ona indo iria irutagwo cia kũnyuo. Nake mũnaciri ũcio enjerwo mũtwe ũcio wonanagia atĩ nĩeyamũrĩte hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Acoke oe njuĩrĩ cia mũtwe wake ũcio wonanagia atĩ nĩeyamũrĩte, acikie mwaki-inĩ ũrĩa ũrĩ rungu rwa indo iria cia magongona ma ũiguano. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai oe guoko kwa ndũrũme ĩyo gwĩkũruge na mũgate ũtarĩ mũimbie ũrutĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩu na kamũgate kangĩ kahũthũ, aciĩkĩre guoko-inĩ kwa mũnaciri ũcio. Arĩkia kwenjwo mũtwe ũcio wonanagia atĩ nĩeyamũrĩte. Nake mũthĩnjĩri Ngai acithũngũthie ituĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Indo icio nĩ ciamũrĩrwo mũthĩnjĩri Ngai irĩ hamwe na gĩthũri kĩrĩa gĩthũngũthagio ona kĩero kĩrĩa kĩiyũkagio na igũrũ. Thutha wa ũguo mũnaciri ũcio ahota gũcoka kũnyua ndibei. Ũcio nĩguo watho ũrĩa ũkoniĩ mũnaciri ũrĩa ũkwĩhĩta mwĩhĩtwa, ona ũkoniĩ kĩndũ kĩrĩa ekũrutĩra Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa eyamũrĩte, hamwe na indo iria ingĩ angĩhota kuona cia kũruta, o ta ũrĩa mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte ũtariĩ, ũguo noguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka, o ta ũrĩa watho wa kwĩyamũra kũu gwake gũtariĩ. Tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ithoma rĩrĩ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 20. Twanjĩrĩrie 28 na nĩ tũkũrĩkĩria 38. Namba cia gũtara kana cia karatathi nĩ 1261. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Mathu wa Njaũ na nĩ mũhonoku. Mũiko nĩ muonete no twambĩrĩrie. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene. Nĩ njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige, andũ matariĩ ta njũi ndĩani, tũcokere hau, andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticayagĩre rũũru rũu. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩũka andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka na nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre. Hakĩrĩ ũguo ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ mũthenya ona ũtukũ ngĩitaga maithori. 22. Naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai na ndamũtigĩra ũhoro ũrĩa mwega wake, arĩ guo ũngĩhota gũtũma mũikarage mũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega na mũgaĩrwo igai hamwe na arĩa othe maamũrĩtwo magatherio. Ndirĩ ndacumĩkĩra betha kana thahabu kana nguo cia mũndũ ona ũrĩkũ. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndatũire ndutaga wĩra wa moko
maya makwa ni undu wa mabata makwa mwene, no nigetha gatungatagire andu aria angi twari nao maundu-ini mothe ri ni ndimuonagiriria uria mwagiriirwo ni gwika, ati muteithagie andu aria othe magite hinya, mukionanagia ni undu wao, na muririkanage ciugo cia Mwathani Jesu iria oigire we mwene ati kuheana nikuo kurehage gikeno kuri kuheo. Na arikia kwaria uguo agituria andu akihoya hamwe nao othe, magikirira muno othe, makihimbiria Paulo ngingo, makimumumunyaga, makigia na kieha muno makiria ni undu wa ciugo icio aririe, ati matiacokire kumuona uthiu ringi, na makimumagaria makimukinyia merikabu-ini. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Mwathani arathime ciugo ciake, na rio ritwa riake rikumagio ona rigocagwo. Amen. Ni wega ni gututhomera wega uguo. Ngai wa muoyo aramurathima. Let us appreciate them. Ni hinde ringi tukurugama na iguru ithuothe nigetha tuine rwimbo rwa guthagathaga ngoro citu na nigetha tuigue kiugo. Rwimbo number 273 iria njeru, 216 iria nguru. Andu a muthamaki. Andu a muthamaki inagai mugithie ganagai maundu ma muhonokia wanyu ni kwa Ngai tuguthie tuinuke kũu igũrũ tugakenanĩre kuo na arĩa mahonokia gũtikĩamũkĩrei kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno. Nĩgwatirai maitho mũciĩ witũ nĩũkonwo, nĩguo tũkahurũka kũu kwa Mũhonokia. Tigagai kũnoga, tigagai na hinya. Jesũ mwene nĩoigĩte ndatũtiga orĩ. Mwathani tũtongorie, tuwe na ũtũtware, indo citũ twakũhe, tũkũrũmĩrĩre we. Mwathani itikira kwaria na ithuĩ, nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku na twathĩke nĩwe. Tũiguithie mũgambo waku ngoro-inĩ citũ, na tũhe gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, na ũhoro ũcio ũkorwo nĩ ũkũrehe kĩrathimo kĩingĩ kũrĩ ithuĩ, na ũhoro mwega na ũtheri mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Bwana Yesu asifiwe. Njuge Mwathani mwega nĩ ahonoketie, nĩ ndĩramũgoca nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo nĩ tũkwenda gũikara tũkĩamũragĩra Ngai, kwĩamũrĩra Ngai, kwĩneana harĩ Ngai, na nĩ ũndũ nĩ Mwathani mwega na ndatũtwaraga use the mic. Hĩndĩ ĩrĩa waneana indo ciaku kũrĩ Ngai, mathaa maku, kĩndũ gĩothe, it is a worthwhile investment. Kwĩneana kũrĩ Ngai, kũnengera mathaa maku, indo ciaku, ona iheo ciaku kũrĩ Ngai, ti gũte.
nĩ kũigithia mũthithũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ kũnengera mwathani kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩgetha akĩrathime, ũkinyagĩra favor ya Ngai, ũtugi wa Ngai. Na koguo ngwenda kũhũthĩra ndagĩka nini njarie ũhoro wa dedicating oneself to God, ũhoro wa kwĩneana harĩ Ngai. Toguo twathoma ũhoro wa the Nazarite kana mũnaziri ũrĩa amũragwo, na ũrĩa ona indo thĩinĩ wa ibuku, for example ta Thama ona Alawii na mabuku mangĩ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũrĩa athĩnjĩri mamũragwo, ũrĩa indo ciamũragĩrwo Ngai, ũrĩa indo ciarutagĩrwo Ngai, igatuĩka rĩu nĩ ciatuĩka nĩ theru, indo icio ciamũrĩrwo Ngai, na toguo twamũrĩra ite ici Ngai, rĩu ithuĩ ene na ithuĩ twĩamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ twamũraga indo citũ, na toguo ndauga ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ona mũnaziri kana Nazarite nĩ moyaga nginya mĩhĩtwa na makeyamũrĩra Ngai, na magathwo kwarĩ na the law of the Nazarite and the law of separation. Nĩ makoragwo mathĩtwo ũrĩa makwĩyamũrĩra Ngai, na makaheo mendekithia maũndũ marĩa mangĩka, indo iria mangĩrĩa, indo iria mangĩnyua, indo iria mangĩhutia. Maũndũ macio nĩ mathanagwo kana nĩ mathĩtwo nĩ Ngai ũrĩa mangĩka. I want to just summarize, njuge nĩ kwagĩrĩire mũndũ o mũndũ witũ twĩyamũrĩre Ngai. Ĩra ũcio mũrigainie wĩyamũrĩre Ngai. Na haha rĩ, it is your own life. We muoyo waku, woe mũtũrĩre waku, we wĩyamũrĩre Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũgwathwo na hinya, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩringĩrĩirio, tindĩ ũringĩrĩirio, no nĩ kwagĩrĩire onawe wĩyamũrĩre Ngai. Bible yugaga kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũtonga mũnene. Thĩinĩ wa Timothĩ wa mbere 6:6, kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũtonga mũnene. Koguo tũraria ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, we wĩyamũre, tuĩka wa mwanya. And dedication nĩ kiugo kĩritũ mũno, nĩ kĩraria ũhoro wa sanctification, nĩ kĩraria ũhoro wa consecration, nĩ kĩraria ũhoro wa setting apart and separating and making holy. Maũndũ macio mothe nĩ kuga kĩndũ kĩu rĩ nĩ gĩtheru, ti gĩakwa rĩngĩ nĩ kĩa Ngai. Ite ici rĩ nĩ cia nyũmba ya Ngai, nĩ theru, nĩ cia mũrũ wa wĩra wa Ngai. Indo iria twamũrĩte nĩ theru, sacred objects, nĩ ciatuĩka theru, nĩ ciamũrĩirwo Ngai. Ona ithuĩ twamũre mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya Ngai. Wamũrĩre Ngai ngoro yaku yothe, your whole being. Wĩtĩkĩre Kristo athamakage thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmwamũrĩre we agũtongoragie, akuonagĩrĩrie, athage mũtũrĩre waku, na atuĩke nĩwe waikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu wamũra mũtũrĩre waku ũmũgocithagie, ũmũkenagie, na ũhingie gĩtũmi gĩake, for his purpose, for the master's use, nĩgetha akũhũthagĩre, na nĩgetha atuĩke nĩ wa kũgocithagia rĩtwa rĩake na ũndũ wa ũrĩa ũrĩmũtungataga, ũrĩa ũrĩheanaga, ũrĩa ũrĩmĩrutagĩra na njĩra itiganĩte. You set yourself aside for the master's use. Ũkeyamũrĩra Ngai nĩgetha akũhũthagĩre, na ũkauga ningĩ niĩ nĩ ndeyamũrania na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ndĩtungatagĩra Ngai. Joshua akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra kĩ? Ngai. Kwĩyamũrĩra Ngai nĩ kuga you surrender to God. Nĩ waneana muoyo waku kũrĩ Ngai, meciria maku na mũtũrĩre waku, na nĩ wacaria ũhoro wa gũtĩithia Ngai na mũtũrĩre waku na maũndũ maku, na kĩrĩa wamwamũrĩra ũgocithagie Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tũgocithagia Ngai na maũndũ maingĩ matiganĩte tũrĩa twamũraga icunjĩ 10 na mĩhothi itũ, tukauga ici ndacieheria harĩ indo iria ingĩ Mwathani andathimĩte nacio, nĩgetha ngocithie Ngai, njokerie Mwathani ngatho, nĩgetha ndungate nyũmba yake theru, nĩgetha ndungate nyũmba yake. Na koguo Mwathani atũteithie ũhoro wa kũigua nĩ tũkwĩyamũrĩra Ngai. We will consecrate ourselves, we will dedicate ourselves to God. Nĩ tũkwamũrĩra Mwathani mĩtũrĩre itũ. Na ona Mwathani agĩtũrigagĩrĩria, no ũkinye handũ igwe of your own decision, itua rĩaku we nĩ ũkũigua nĩ ũkwamũrĩra Mwathani mũtũrĩre waku. Harĩa tũthomire thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria, Kristo akiuga Luke 23:46, akiuga with a loud voice, Father,
into your hearts I commit my spirit. And when he had said this, he breathed his last. Jesu akirikia, akĩarĩria na mũgambo mũnene, akiuga awa, nĩ kũrĩ we ndaneana roho wakwa. He surrendered all. He dedicated himself. He committed all himself, all his life, his ghost, his spirit, I mean. And he said, Father, unto your hands I commit my spirit. Akikeiga moko-inĩ ma Ngai na akituikana. Nĩtwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo kwĩneana kũrĩ Ngai. Maũndũ maitũ mothe marĩa twĩ namo, ũririkane Bible ĩtwĩraga, thou shall love the Lord your God. Wende Ngai waku na ngoro yaku yothe, na hinya waku wothe, na gwĩciria gwaku wothe. Wende Ngai waku wholeheartedly, umwende biũ na ũmwĩamũrĩre. Na nĩngwenda kuuga ti ũhoro mũnini. I must say, na nĩkĩo ũhonokio ũremaga andũ amwe. Tondũ kuuga nĩ wahonoka, nĩwetĩkĩra Mwathani na weamũrĩra Mwathani, kũrĩ maũndũ maingĩ no nginya ũtige. Twathoma wega thĩinĩ wa Numbers 6 kana ndari 3, nĩ ithoma rĩnene but deliberately. Nĩgetha tuone ũrĩa Mũnaziri amũrwo, nĩetĩkĩra kuoya mĩhĩtwa, nĩakanio ndũgekio, ndũkahutie kĩndũ gĩthahu, ndũkenje njuĩrĩ, ndũkanyue ndibei. Maũndũ macio mothe marĩa twathomerwo, marĩa Mũnaziri akoragwo athĩtwo. Kwa mũhano, laini ya kerĩ yugire separate themselves to vow or a vow of a Nazarite. Akoya mwĩhĩtwa wa Mũnaziri na to separate themselves to the Lord. Akawa leo niĩ nĩtandahikĩra Mwathani, nĩndeyamũrĩra Ngai. Na laini ya gatatũ ikauga, he shall separate himself from wine, strong drink. He shall not drink vinegar or wine. I mean, na maũndũ marĩa mangĩ mathanĩtwo, marĩa erirwo ndakanarĩe, ndakananyue na ndakaneke. Na no thome kahora wone rũgano rũu ruothe. Mũndũ ũcio nĩamũrĩirwo Ngai na tukahũthĩra kiugo kuga nĩatuo mũtheru, set holy or set aside. Mũndũ ũcio nĩ mũtheru na atũre ahingagia mĩhĩtwa yake ya kwamũrwo kana kwĩyamũra harĩ Ngai. Verse 6 ikauga, all the days that he separated himself unto the Lord, he shall come at no dead body. Ona ndangĩakuĩrĩre kĩimba. Na maũndũ macio mangĩ maingĩ itakũgweta nĩ ũndũ wa mahinda. Amenye we rĩu rĩ nĩ mũtheru. Rĩu we ti wa gwĩthahia na ti wa gwĩtukania na maũndũ mangĩ. Na mũmenye nduma no theri itirĩ kĩ ngwatanĩro. Na Ngai atũteithie ũhoro wa we mwene wamũre meciria maku umanengere Ngai. Harĩ maũndũ tutangĩhota kuga ũhoro waku, ũhoro wakwa, maũndũ mangĩ twĩkaga thiri-inĩ ona hitho-inĩ. No message mũthĩ nĩ hũthũ mũno itanarĩkia. Ĩtĩkĩra kwĩyamũrĩra Ngai. Ĩra ũcio mũrigainie wĩyamũrĩre Ngai. Yes. Na ndũkathwo, ndũkaringĩrĩrio, ndũkerwo na hinya of your own personal decision. Wĩyamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe. Na ngwenda gũkwashua, ngwĩre na mama ndũngĩthiĩ hathara. Ngai ndangĩgũtwara ũru. Weyamũrĩra mũrĩithi ũrĩa mwega, ũrĩa ũtacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Weyamũrĩra Mwathani ũrĩa ũhonagia mĩrimũ itũ. Weyamũrĩra muoyo waku ũcio mũheani wa thayũ, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Bwana asifiwe. Wamũrĩra mũtũrĩre waku Ngai ũcio mwega ũtangĩũnũha muoyo waku. Bwana asifiwe. Wanengera na mũtũrĩre waku kũrĩ ũcio ũngĩ ũmenyerera, na to gũkũ thĩ mĩaka 70 na mĩaka 40 o ĩrĩa ũgatũũra. No wanengera muoyo waku ũcio gũtũũra menyerere muoyo waku nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Ndũkĩra ũcio mũrigainie ndũgetigĩre kwĩyamũrĩra Ngai. Yes. Ĩgo kiuga atĩ niĩ Sunday ndĩtungataga Ngai, Jumatatũ ngathiĩ kĩ kũu kũngĩ. Please ndũgetikĩre, wĩyamũrĩre Ngai. Wona ihinda thoma thĩinĩ wa thama Exodus 19, Exodus 28, Exodus 29, icio ciothe na Exodus 30. Andũ nĩ mamũragĩrwo Ngai. People would be consecrated or dedicated to God. Gifts iheo nĩ ciamũragĩrwo Ngai. Ona nguo, especially nguo cia ũtungatĩri kana nguo tũciĩtaga cia igongona nĩ nyamũre. Na ningĩ kĩgongona nĩ kĩamũragwo na hema ya gĩtũngano nĩ yamũragwo. Ningĩ Haroni na ariũ ake nĩ mamũrirwo gũtuĩka thĩnjĩri.
ningĩ hekarũ na indo ciayo ikiamũrwo ituĩke nĩ cia gũtungatagĩra Ngai. Ũhoro wa we kwĩyamũrĩra Ngai, to indo ciamũragwo ona we yamũrĩre Ngai. Itĩ ici twaciamũra no na tũgĩkaga ũguo ona ithuĩ twĩyamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe. Ndũgetĩkĩre gũthahio nĩ maũndũ ma mehia, ndũgetĩkĩre gwĩcukumithania na maũndũ ma gũkũ thĩ. Ni vizuri kutangaza nini? Msimamo. Watuĩka wa Kristo, tuĩka wa Kristo, wahikio nĩ Jesu, iganĩra gwake. Itiguo reke oyo wiki nĩwe ũrĩkagĩra mbete yake, no oyo ũrĩa thĩkagĩra nĩwe ũrĩiguaga. Bwana asifiwe. Kĩrĩkia njuge, please, this is a lifelong process. Ndũngiuga atĩ niĩ ndahonokire rĩu ndũrĩ o hau. Aca, o rũcinĩ wĩrĩanaga harĩ Ngai, o rũcinĩ wĩtherithagia harĩ Ngai. Ũgũtũra, it's a lifelong process following Jesus. Kuma Jesu thutha ũmũrũmagĩrĩre, kuma kiugo kĩa Ngai thutha gĩgwathage gĩgũtarage. Bwana asifiwe. Tondũ mũtũrĩre waku nĩ yamũrire kĩ? Ngai. Okorwo ta mawatho marĩ 10 ũgeciragia ũhoro wamo ũkamathĩkagĩra, tondũ nĩ yamũrĩire Ngai, ũtongoragio nĩ Ngai, ũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Amũrĩra Mwathani mũtũrĩre waku na ndũrĩ hĩndĩ ũkerira. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwega, thutha wa kũmũyamũrĩra onake nĩ agatwamũra tũtũranie nake tene na tene. Bwana asifiwe. He set you apart for himself. Otora tugaga Israel, the treasured possession of God. Kana andũ mamũrĩtwo nĩ Ngai nĩ andũ ake, na acio Ngai amũrĩte matuĩke ake. I want to say nĩ marĩ igai rĩa Ngai. Wĩyamũrĩre Ngai rĩu wĩ muoyo, ma Ngai no arĩkũgaithagĩria kĩrathimo gĩake, tondũ nĩ ugĩte niĩ ndĩ waku Ngai, nake akarĩkanĩra nawe, mũkendana nake arĩkũgagĩra kĩrathimo na igai. Bwana asifiwe. Tukĩhũrĩra Mwathani rohe. Koguo Ngai ndangĩkũrutithia wĩra wa tũhũ akwime gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, kana akwĩre mawatho manene na maũndũ maritũ ma kũrũmĩrĩra. Ngai nĩ gũkũhonokia arakũhonokia, Ngai nĩ gũthara aragũthara, nĩ gũgũtwara gũtua mũndũ wa mwanya. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe kĩheo kĩa mahoya, akũhe kĩheo gĩa kũmũtungataga, akahũthĩra iheo iria Mwathani akũhete na agakwamũra nĩgetha ũmũtungatage, Ngai ndagakũrutithia wĩra mũũru. Bwana asifiwe. Na arĩa Ngai amũraga na arĩa meyamũragĩra Ngai ndamatwaraga hathara. Ngai no amarathimaga, nĩ amagayagĩra kĩrathimo, nĩ matuĩkaga acio. By the way, andũ arĩa Ngai anoitĩte, arĩa Ngai aitĩrĩirie maguta, ona ndũkanamarũĩrĩre, Ngai no eke ũmarũagĩrĩra. Bwana asifiwe. Koguo reke Ngai akwamũre na reke nawe wĩyamũrĩre Ngai, Ngai arũage mbara ciaku. Bwana asifiwe. Ona ndũkanereherie, ona ndũkenecirĩrĩre, reke Ngai agũciĩragĩrĩre, reke Ngai akũrathimage, reke akũhingũragĩre mĩrango. Bwana asifiwe. Ngai amũrire Ibrahimu ngĩrĩkia na agĩkorwo akĩmwĩra wothe ũgakũruma nĩ ngagwĩka atĩa? Ti Ibrahimu ũkamaruma, aca. Ngai we mwene nĩ ũgeka atĩa? Wothe ũkamũrathima, Ngai akiuga nĩ geka atĩa? Wĩyamũrĩre Ngai, Ngai ambie gũkũgitĩra, na Ngai nĩ agitagĩra kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩake. Whatever has God's name on it, God will jealously protect. Kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩa Ngai, Ngai nĩ arĩkĩmenyagĩrĩra. Angĩkorwo nĩ wĩtanĩtio na Ngai, and God has his name on your life, ena rĩtwa rĩake, ena wega wake, ena favor yake igũrũ rĩaku, nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Tondũ hana ta kĩ? Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra so closely, tondũ nĩ wĩyamũrĩire Ngai, nĩ wĩheanĩte harĩ Ngai, nĩ arĩkũrĩithagia. Na koguo ndũkanorote mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, ndũkanorote mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai, aca. Mamũrwo nĩ Ngai, marũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Nawe ndũkerũĩrĩre ta mũkristiano, rekei tũnengere Mwathani maũndũ marĩa matũkora. Ona wagĩa na thĩna, Paulo akiuga ndamuneana harĩ kĩ? Harĩ Ngai. I commit you to God. Ũrĩa arabu ahũthĩra, reke ndĩkie hau, twĩkĩrĩre hau ndĩkie na raini ĩyo. I didn't want to go back there, but go to Acts 20. Nigetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, ndĩkie na kiugo gĩkĩ. Acts 20, arauga ciugo njega mũno na cia goro. Twĩkĩrĩre hau project for us kindly. Acts 20. In Acts 20, verse 32. Twĩkĩrĩre Acts 20:22. And now I entrust you to God at the message of his grace, that is able to build you up and give you an inheritance
with all those he has set apart for himself. Naguo riu ri ndamutigira Ngai na ndamutigira uhoro wa wega wake ari guo ungihota gutuma muikarage murumite ta nyumba yakitwo wega na mugairwo igai hamwe na aria othe mamuritwo magatherio. Bwana asifiwe. Keiturugame tuhoe. Mwathani tukwenda gukuyamurira na tugakunengera ngoro citu. O mundu itu uyo ndagika imwe nengera Mwathani muoyo waku. Amurira Ngai ngoro yaku, meciria maku, mathaa maku, mwiri waku, muturire waku. Just take 1 minute. Ira Mwathani ndakunengera ngoro yakwa yothe, meciria makwa mothe, muturire wakwa. Kristo ndakunengera undongoragie, uhonokie, undekere mehia. Dedicate yourself to God. Wiyamurire Mwathani na wiyamurani na maundu maria matagocithagia Ngai. Dedicate yourself to God. Wiyamurire Ngai, winiane kuri Mwathani. Ona mathina maku manengere Ngai, ona mabataro maku manengere Ngai. Mamurire Ngai. Ngai ni uria gwika, Ngai ni uria gucokia mahoya maku, Ngai ni uria guhotanira na kugaithiria kirathimo giake. Thank you Jesus. Twiga harwe Mwathani, twakwamurira miturire itu, twakwamurira meciria maitu na ngoro citu, tutuike aku kuna we. We surrender ourselves to you God. Twakuneana Mwathani, twakunengera maundu maitu, tutuike riu turi aku kuna na kuri thakame ya Jesu, tugurwo na thakame ya Kristo, tutuike aku Ngai, twikirwo ruoro rwati turi Ngai kuna na nigetha turwagirire no tuheage magai maitu na watu na thima tutikarumika ringi. Ritwa riaku ringirogocwo. Tweyamurira utheri, tutongoragio ni utheri. Tweyamurira kigo kia Ngai, twathagwo na tongoragio ni kigo kia Ngai. Tweyamurira taro wa nyumba ya Ngai na kirira kia nyumba ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ithue kuringana na Roma 12 twaruta mĩĩrĩ itu ta magongona me muoyo, twakwamurira mĩĩrĩ itu, twakwamurira Mwathani na maundu maitu, tukugocithagie, tugukumagie. Tore Joshua ugire ni na nyumba yakwa tugutungatira Jehova. Twakwamurira maundu maitu Mwathani, amura nyumba ino yaku theru Ngai, amuna ngoro citu, ona mĩciĩ itu na maundu maitu, tukugocithagie, tugukumagie, tutuike turi aku Ngai na ritwa riaku rigie iguru ritu. Nawe tugitagire Mwathani na wanangage mibango ya thu citu. Mwathani tugaithagirie kirathimo ni undu ri Ngai witu, tutingirumika tondu ni turathimitwo ni Ngai. Tuhingurire mirango minene Mwathani, reke tutuike riu utheri wa thi na tutuike ciumbe wa thi. Ritwa riaku ringirogocwo. Are Jesu gwineana ade moina mirere gotigame goya deno joya Jesu joya re gwineana fyo gwineana fyo hare Jesu monakia gwineana fyo bire wakwa wamehia Jesu niathiire aumo tharafaini nakihe moyo mweru ire wamehia motharafaini
Ngai mwene hinya wothe ikaraga hingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe na meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe, na gũtirĩ ũndũ wĩhitho na ũmwe ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũciĩkĩra Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũmũthĩ rĩcia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Rĩu nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega o ta ũrĩa Jesũ Kristo onanirie, rekei twĩke we o ta ũrĩa we ekire, ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Nĩ ngũoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, rekei tũhoe tũcokerie Ngai witũ mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, twagũthaitha ũtũme Roho waku Mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo mahinda mothe, amu we nĩ wotũire kuma tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Igũrũ rĩothe igũrũ tũrĩ kũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra, ĩkiugaga gũthera rĩ, gũthera rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita. Igũrũ na thĩ kũiyũre riri waku, ũrogocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ, kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Gũthaitha twĩnyihĩtie mũno, tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru. Njĩhio icio tũhete ici tũigĩte mbere yaku, tũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke nĩ wa kũgwatanĩra na mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ. Gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra na thakame ya Kristo, nĩguo tũkiũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa, nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũrota ũguo thĩinĩ witũ, nake arogocwo hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu nginya tene ona tene. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo atuonirie na agĩtwatha tũgeka, o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra, akiuga keimũrĩa ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikane. Ona korwo ndĩ kĩonje, Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia ũtharaba-inĩ nĩho warĩ
arĩkia kũrĩa nĩoire gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩthĩ-inĩ wa thakame yakwa ikagai ũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra na nĩgetha mũndirikanagie. Rĩrĩa ngakinya